Akiaria hindi ya kuruguria waki wa matuka ma kĩrĩu thoko-inĩ ya Diani, gavana wa kaunti ya Kwale Fatuma Achani augĩte atĩ waki ũyũ wa nduka ici ũtanyĩtwo kũhũthĩra mũigana wa shilingi milioni 41.6. Tumeanzisha hapa market stalls ambazo tutazitengeneza na pia tutaweka kabro na drainage. Thirikari ya kaunti ya Kwale ĩigĩte keheri-inĩ shilingi milioni 150 cia maũndũ mothe marĩa mabangĩtwo gwĩkwo nĩguo gũcenjia ũthiũ wa taũni ya Diani na ya Kwale, akiuga atĩ mogarũrũku maya nĩ mekwandandũra ũgendi na oho magucĩrĩrie aigithia aingĩ. Serikali inasimamia, wizara ndio inasimamia, watu vijana wawili watandikwa kazi pale. Achani augĩte atĩ thirikari nĩ yambĩrĩirie waki wa barabara cia lami nĩguo mahote kũgacĩrithia mĩhang'o ya ũkui. Oho akiuga atĩ nĩ megwĩkĩra matawa barabara-inĩ icio arĩ ta njĩra ya kũgacĩrithia ũgitĩri taũni-inĩ ĩyo. Ni katika ile kuimarisha na kuboresha na kuinua hadhi ya Diani market. Taũni nini cia Msambweni, Matuga, Lungalunga na Kinango nĩ igwakwo thoko cia kĩrĩu nĩguo ahũri biacara mahote gũkinyanĩria wĩra wao na oho agũri magakorwo magĩthiĩ thoko-inĩ theru. Maya mothe magĩtanywo gũtheremia ũtonga wa kaunti ya Kwale. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njambi wa Njaũ.